ciathere ujĩtĩkĩre kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩwairire ngoro mĩaka 40 Wendo ũrĩa warutire Misiri ũkĩmanina igamakara riganĩrwo imeria macio ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova Irie Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiuna. Anga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matuire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano nowe ndũtarĩtwo wĩithe witũ. itũũra rĩaku mũthĩ tĩri mũnene na ũtugi Ndĩramire na marũa manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. ikũrũkĩra Ngoro cia athuri othe na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. ikũrũkĩra Ngoro cia athuri othe na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Wanjũgĩ tũhoere. Ngai tũhoe. Jehova Ngai mũthamaki ũtũratũra muoyo Yes. ka mbere yaku na mbere ya Mũrũ Jesũ Kristo na Roho waku mũtheru twenyihĩtie na ũndũ wa gũkũgoca. Nĩguo Mwathani. Wee nĩwe twarĩkanĩire mũthamaki nawe atĩ tũrĩũkaga mũthenya wa Monday tũkũrongorie Yes. tũgũcokerie ngatho na maũndũ macio mangĩ twĩrirĩirie Nĩguo. matume thutha. Amen. Baba amũkĩra ngatho citũ tũtongorie mũthamaki nĩ tũrĩrĩkie cũ ĩno Nĩguo. na mũthamaki ũrathime eroreri aitũ o hamwe na ithuĩ. Amen. Tũrĩkũrongoragia hĩndĩ ciothe tũgakũinĩra gĩtũheage hinya. Amen. Nĩ yaku Ngai Ithe twana tũcokia ngatho. Amen. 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 Asante sana Wanjũgĩ, Ngai wa mwaka ũrathime nĩ ũndũ wa gũtũhoera wega na gwĩka maũndũ mega. Nĩ twacererwo o hanini no twĩ gũkũ na twĩ sawa na tũkĩte haha twĩhokete rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩretĩkia ngoro cianyu nĩ njega, ngoro cianyu nĩ theru, na tondũ ũrĩa tũcereirwo ndikũmũhe kanya ga kũgeithania. Kĩrĩa ngwĩka no kũnyita arĩa matũrorĩire ũgeni na ndĩmere atĩ maigue me harĩa hagĩrĩire tũgoce na tũkumie Ngai witũ tondũ kĩu nĩkĩo tũkoragwo twĩtĩirwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ twaigire nĩ tũrĩũkaga nĩgetha tũkagocaga tu Mwathani na tũgacoka tũkaheo kiugo kĩrĩa gĩtwaranaga na maũndũ marĩa mekuo kana maũndũ marĩa Ngai witũ ekwenda tũmaigue. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga twĩre andũ aya atĩ tene nĩ twatuire tũrĩ irimũ, tene mũno twatuire tũrĩ irimũ tũtioĩ Jesũ, no Jesũ oka agĩtũma twambie kũhotaga gwĩka maũndũ. Ũguo boya tutware hau hangĩ na tũkĩine rwĩmbo rũu mũririkane atĩ mũririkane mũndũ ũmwe witũ etagwo Jacob nĩ akoretwo atekũigua wega na ndamenya nĩ atũrĩire harĩa mũciĩ ĩkaigua guoko kwanyu ũguo harĩa kamera-inĩ ugai Jacob ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ sawa ũmũthĩ wĩ mũrũgamĩrĩre nĩ Samki na maũndũ mothe me sawa. Tene ndatũire tekĩrimũ Canada to irande que limo.
watio mutore akiu ene maundu maingi muno ma nenereria nderemo na riu nihotaga gwika maundu mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Wakinya ugacea mĩrimũ yakĩteire hinya niene nĩ Jehova Rafa Ngai ũrĩa ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno menereria nderemo na rĩu nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Nenereria nderemo na rĩu nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Atia wakinya ugacea na niĩ nĩ mũndũ ngĩnjiguĩra maandĩko makĩnjĩra ĩkaĩtane harĩ mũiguana na rĩu nĩ mũiguana nĩ maũndũ maingĩ mũno nenereria nderemo na rĩu nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Karibuni sana. Ngai aromũhotithie gwĩka maũndũ. Mĩrimũ yakĩteire hinya niene nĩ Jehova Rafa Ngai ũrĩa onanagia nĩ maũndũ maingĩ mũno nenereria nderemo na rĩu nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Irathimo cia Ngai rĩrĩa marĩ kũu werũ-inĩ makiuma bũrũri wa ũkombo ũthikĩrĩriai mũgambo wakwa mũtikekũmia ngoro cianyu nĩ waganu na mahĩtia mathĩ nĩ waganu na mahĩtia mathĩ. Ewa
nega moyo toka wadolele ole ole mamoza ile beba vivo ano ije boka ya de kelele iboa baba kwa tika kondiaka wasianyo dewa nuna male nyamale dewa nuna male nyamale. Zebed Obed Hana Warmoro Luso Wangai Sawatson Jologe Mili Moas Brown Wasoeto Kennedy Jerry Sela N. Kelly Agnes Maina Colinelio Steve Aliake Ona Tweboko Wake Amara Comedian Lucy Chali Oliga Kediria Jose Amokulino Mono Ukira rosine tane kero tenerio aleta na tema magare kamane ugiole ama yo mala tori ke magala bu kayo kiriko ugiole ama dera tana jiwa ojelke Kuroka ukira rosine tane kero tenerio aleta na tema magare kamane ugiole ama yo mala tori ke magala bu kayo kiriko ugiole ama dera tana jiwa ojelke Esta pobre amar, oke amar bu, o tire que no quiera nadie una que o, unido que da iría venir a guerra, cayo que co, oke amar, ni quiera tan nadie va oye de que. Dios tare na oge ama unuthio na ke oido no tia tu ake eda makia onyaliraga kana ka vyo atweka tu kayo kiko oge ama ndeta na jiwa oje teke. Dios tare na oge ama unuthio na ke oido no tia tu ake eda makia onyaliraga kana ka vyo atweka tu kayo kiko oge ama ndeta na jiwa oje teke. Twende kabisa sasa. Ahora igual Hana Warmoro Mwathani muhonokia wa ngoro yakwa
muonokia kile kabisa. Mwathani muonokia wa muoyo wakwa Nakwĩrire na thogora mũnene akĩũrwo nĩ Ngai tũthakame akĩũrwo nĩ Ngai tũthakame ndĩmũgũra na thakame ndĩmũire nene arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra na ũraigua Steve Boss njainĩ ciake Adira kanitha kina Abedinego Marere kuinamĩrĩra mũhianano maikio makinene Ngai akĩmahonokia maikio makinene Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire nene arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra ũraigua Jude Monica onaganu aingĩ gũkũ thĩ thakame ĩna hinya ũtoria thakame ĩna hinya ũtoria ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire nene arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra na ũraigua Teslecha Billy Sizer Lucy Pims wakinya ũgacĩra Israeli kwaya ng'aragu nene Erikandugendo mũthanie aragĩhoya kũrĩa nĩ igogo aragĩhoya kũrĩa nĩ igogo ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire nene arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra mũthenya nĩũroka Mwathani acoke Athomatiwo makĩria thiĩte-kũ athomatiwo makĩria thiĩte-kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire nene arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra thakame na hinya ũtoria thakame na hinya ũtoria ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire nene arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra arĩa gũitakĩhota kũkinyĩra na ũraigua Miri Maishi Hana ati Kageleni mage marĩtwa ma no nĩ rĩega nĩ rĩa Ngai Buna Joana Emalia Tatani Nani akĩmakora magĩtega Kĩũkũyũ meraku mamuthĩ mũkĩkate Jakubu na Joana marĩ aria
zameni Etioko iria-inĩ Magania kĩmakora magĩtega Etiokũyũ Mera kuma mũthĩ mũtuĩkate gĩandũ Oimaraire magĩta Etiokũyũ tukothe Tuko mũgima twakĩmera twaraithirika iria-inĩ arĩa ariku mũno mwĩtega Jakubu na Johana mũrĩ ariũ a Zameni Mwathani akĩmakora magĩtega Etiokũyũ mera kuma mũthĩ mũtuĩkate gĩandũ Kioli Amerika muna makera tao Gokia gai ne kera kerete mugate Gokia gai ne kera kere inya Jakubu na Johana emre ariũ a Zameni Doi Mwathani akĩmakora magĩtega Etiokũyũ mera kuma mũthĩ mũtuĩkate gĩandũ Yana na mengo irmaudo marino Kao kamurata odo kione Jesu Jakubu na Johana emre ariũ a Zameni Mwathani akĩmakora magĩtega Etiokũyũ mera kuma mũthĩ mũtuĩkate gĩandũ Lucy Pius Nidona ugetasini ya gaido mwere akwe mwenyoke DJ Jota Kimpa Karibu sana Hana Kageleitu Olio kageto nega Ate kediria timu kubwa na mwagidio niruse nganga wa Kigosho Eka nambe oyangai Niamu gaidia mono Kana Israeli iria-inĩ Setetirie Musa nĩkũmaka Kana mbũtũ yũkĩte mbũtũ nene Ngai na Barani makĩmaka Tererai muone tererai Mũnyoya Ngai awĩka tererai Tererai muone tererai Mũnyoya Ngai awĩka tererai Damani mogire niruse nganga Mundu kwa kananda mwira Msamodo haka ya kelo mama Kenya na tiana itafia Jakubuwe Kemera nera kwetere Katiga imone olenga yeleka Terera imone terera Munaleka yeleka terera Imone terera Munaleka yeleka terera Osio Steve Mwasi akiuga Ete imone oria Ngai egwĩka Sunday Macini no nginya cioneke nja-inĩ citũ Jehova nĩatũmire kũgĩe njĩra Njĩra nyũmũ ciana ciothe cigakũthikĩmĩrĩra Maĩthiĩ makiumĩra mũrĩmo Tererai muone tererai Mũnaleka yeleka tererai Tererai muone tererai Mũnaleka yeleka tererai Ahora igual Bruno Soweto Eterno hadi Israeli makinya mole morea Etonya loe Ngoma
maimedudha na makinya iria taranĩria terera imone terera imone Ngai okaga thĩna wa gũkinyia gatagatĩ atia Jehova nĩatũmire maĩ macio matũraga andũ acio a Misiri na mbarathi hamwe na ngai ciao mahĩtia Ngai tererai mwone tererai mwone Ngai wĩkĩra tererai mwone tererai mwone Ngai wĩkĩra tererai ũine wega gweterera Ngai tondũ umĩrĩria imono gweterere tererai mwone tererai Asante sana Paulo Munyaga Steve Moas Anajira ndĩmũririkanie atĩ Sunday mena thoko nene mũno ya gwetha mbeca cia kũgũra macini nĩgetha kĩgoco-inĩ kĩa nja citũ gĩgagũkinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire Lucy Kalanja Timothy Njenga Brown Wasoeto Moses Ijane nĩndĩrakuona ũrĩa kũrĩa mwena wa Jackson Kayole ũgĩta mũndũ ũgwĩtwo Menga Steve Sweet Milingale kĩrĩ kabisa Esta mahinda raigano haleluya nake acirũkania arua kaigane biũ Jacob Kariuki Kĩmondo Esther na tũgacĩa nyuagaratia ya nĩ inyuĩ ndĩrarĩria nyuĩ mũhonoketio nĩ Mwathani Jesũ kae oro nĩ tondũ wa gwĩtĩkia oro wa gũkua na kũriũka kwa Jesũ ũgĩthiki gĩatũmire mwambĩrĩrie nalo mwarigĩrĩria na mwĩrĩ tũkĩona Ngai nĩ mũtheru na ndagarũrũkaga ũhoro wake ambĩrĩria ũcio nĩguo Ngai ti hega mũno tondũ rĩrĩ inyuagaratia ya nĩ inyuĩ ndĩrarĩria mũhonoketio nĩ Mwathani Jesũ mũkae oro nĩ tondũ wa gwĩtĩkia oro wa gũkua na kũriũka kwa Jesũ nĩkĩ gĩatũmire mwambĩrĩrie nalo mwarigĩrĩria na mwĩrĩ tũkĩonaga Ngai nĩ mũtheru na ndagarũrũkaga ũhoro wake ambĩrĩria ũcio nĩguo Ngai Nagĩria gũtungata Ngai nĩ ciĩko cianyu nĩ ikararagia Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ mũhonokia Jesũ nĩguo tũteithagie rĩrĩa na inyuĩ nĩkĩ gĩatũmire mwambĩrĩrie nalo mwarigĩrĩria na mwĩrĩ tũkĩonaga Ngai nĩ mũtheru na ndagarũrũkaga ũhoro wake ambĩrĩria ũcio nĩguo Ngai mĩtugo yanyu mĩingĩ nĩregetero ũrĩa twatigĩirwo nĩ mũhonokia Jesũ twatũteithagia rĩrĩa nĩkĩ gĩatũmire mwambĩrĩrie nalo mwarigĩrĩria na mwĩrĩ tũkĩonaga Ngai nĩ mũtheru na ndagarũrũkaga ũhoro wake ambĩrĩria ũcio nĩguo Ngai Paũlũ nĩandĩkĩire Timotheo akĩmwĩra wee mwana wakwa ngĩenda geragia kũrutana ũhoro wa Mwathani ũgĩtũmi ũgĩ mũingĩ wa ngoro Timotheo roraga kanitha ũcio ũtikanae kwĩyanda ũrutani ũngĩ andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ ũgũgĩtani ũti
Atea ahora igua na umilefo Sweet Millie Kali Moshini Lucy Yege kifungo kiria wa John yendete Yega uhoro wa thuri akanitha nyumba ya Ngai omundu akorwo atari rucuke wa maundu Oyiti mothe uroraga kanitha cio utikane kuyana rutani ungi andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ nakwenda nĩũtwĩke kĩokeru na ũraigua Lucy Blessed na andũ arĩa mehagia nyũmba ya Ngai tũkamakanagia mahinda mothe wĩra wako Oyiti mothe uroraga kanitha cio utikane kuyana rutani ungi andũ marũmie ũrutani wa Jesũ nakwenda nĩũtwĩke kĩokeru Yegaragia gũtĩaga athuri akũrũ kũrũtaga aciari aku anake na airĩtu acio ũkamatuaga Oyiti mothe uroraga kanitha cio utikane kuyana rutani ungi andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ nakwenda nĩũtwĩke kĩokeru Timotheo Oyiti Timotheo mwathani arokũrathima Oyiti Timotheo uroraga kanitha cio utikane kuyana rutani ungi andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ nakwenda nĩũtwĩke kĩokeru Oyindonire na maitho ngĩigua na matũ mũraika kwanĩrĩra na mũgambo akĩũria andũ mwĩrĩru nĩgua hingũre mbuku ambe tũre tũtembe Oyiwegirie maithori tiga kũrĩra bũrũri wa mũhĩrĩga wa Juda Athuna ya Daudi nĩatoranĩtie arĩ hamwe nawe tiga kũrĩra Mwana witũ tiga kũrĩra Naomi Amoni Esther Mbio Oyi kwagĩte mũndũ igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ gũtiarĩ mũndũ mwagĩrĩru nĩguo ahingũre mbuku noguo akĩmakagĩrĩra aiwegirie maithori tiga kũrĩra Ethuna ya Daudi nĩatoranĩtie narĩ hamwe nawe tiga kũrĩra Oyi mũtaimire Misiri agĩthiĩ Midiani akinya kwa Jethero mũthĩnjĩri Ngai gĩkũre mũweni gũthiĩ kwa Jethero Oyi niĩ ndĩ Gileadi mũganĩri kwene ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka na ndarogoria ndĩragũthaithia ndĩmũrie ũgeni Koi wake mura Grace Mukambi Yena ke Musa gĩtũre mũgeni Midiani gĩtũre mũgeni mũrĩithi wa mahiũ mena mbũri cia Jethero mũthĩnjĩri cirĩithagia rĩingĩra wa Sinai Oyi niĩ ndĩ Gileadi mũganĩri kwene ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka na ndarogoria ndĩramũthaithia ndĩmũrie ũgeni Lucy Blessed Isiopoke
bururi wogeni bururi wogeni ngakena muno ndakinya gwa ithe witũ nũkũu ngoro yakwa ũyini ndĩkirithoni mũgeneri kwene mũrĩithi wa ithaka na ũkoria ngamũndeithia ndĩ bururi wogeni. Mulao ni wazo wetu kajetira ruse kubaya oyi madena ne mona go bururi wogeni na kiganira bururi wogeni akena mona dakinya wigarito etadoko mugaro ya kaiganira oyi ne girizo ni muganeri kwene girizo ni ne kadukite baby wa itakana na okoria tukambodeithia ni bururi wogeni twende wewe wajuge higuka kabe higuka na ini ne abia kuona kaekiria riu hofe ya no higuka mundu mutungu ndo sera mundu mutungu sera kiharo nikene toinere ngai itugire inyitĩrĩire iria inene na ũthingoro ya ngai yajĩra endewe gĩtana bonde warĩ ejeba mwĩhoko arĩa kuna mũthiki wa ũtũra ejeba mwĩhoko arĩa kuna mũthiki wa ũtũra ndĩndakũoca kiro ni Davido etaramio nene waku ndekire maũndũ makũgegania atũmire taramũkĩarĩre mwana one mũkũrũ Jehova mwĩhoko arĩa kuna mũthiki wa ũtũra Jehova mwĩhoko arĩa kuna mũthiki wa ũtũra ndĩndakũoca ikota cia mũndũ mwĩthĩ yonekana ciĩna riri andũ otĩrinde yaerekae na maciaro one rĩtarĩ Jehova mwĩhoko arĩa kuna mũthiki wa ũtũra Jehova mwĩhoko arĩa kuna mũthiki wa ũtũra Jehova nĩ njũthire mũndũ no mũkĩota kana rũkarĩrie njĩra yake Ngai nĩyo rũkaragia agathiĩ na njĩra ĩrĩire thuthuria Mũrungu menye indo ciothe ngoro yakwa na ũthiĩkĩra gĩkũtoi Ngai nĩakũmbanirie kĩmathĩkania ndĩnda ya maitũ kanandekete njĩra gĩtũma kĩenakĩa Ngai ngĩndora nĩ wega tuĩria igotia kwa wata ngoro yakwa mĩgurie thuthuria Mũrungu menye igotia me ngoro yakwa andũ nĩ wanyũmbire na ũthiĩkĩra gĩkũngũi nĩakũmbanirie maende makwa mothe ũkĩmathĩkania ndĩnda maitũ Odone adundaga na koro jere kuera
ende makinya makanika yumonaga akwera oke menyate ende ogerete muthenya omuthi thuthuria Mulungu menye ira ciothe ngoro yakwa Nĩ wanyambire na gũtirĩ kĩhoya kwacoire akũganirie mahĩndĩ makwa mothe nĩmagathĩkania ndinda ya maitũ No ũraigua Stella Mwaniki Brown wa Soweto Susibel Oi maitho maku no manyona rĩrĩa ndarĩ kĩongero rĩrĩa menya ũkoma gwakwa na rĩrĩa gũkĩra nĩndona ndĩrena rĩrĩa itho ciona wata ngoro yakwa mĩthurie thuthuria Mulungu menye itho ciothe ngoro yakwa tondũ nĩ wanyambire na gũtirĩ kĩhoya kwacoire nĩ akũganirie mahĩndĩ makwa mothe nĩmagathĩkania ndinda ya maitũ Oirie Ngai nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩkũ Ngai nĩ mũcokirie tinie mũmũmenyereri na hĩndĩ ĩyo thakame yathirie wĩraga ĩrĩa tĩri nĩ Jehova akĩigua igũrũ ũigani ndicaini ya ithaga rĩa ngoma maeni nĩ batũmie rĩananĩtio na Idana nina kola makara ile Musa Nenda kũgarũra ũthamaki wa igũrũ Mameririo nĩ matika na siria guo Arĩa matetire makuire ngiri 14 Ũigane ndicaini igũrũ rĩa ngoma maeni nĩ batũmie rĩananĩtio na mako Wakorwo munyuka tiga ũtuĩka igerio ikĩriba riboteri ũcio wakwa ngoma igakũhanania mĩkũyũ na mĩgumo mwathani arakũra ndarenda icio itukanio ũigane ndicaini igũrũ rĩa ngoma maeni nĩ batũmie rĩananĩtio na mako Nina kola makararirie Musa Nenda kũgarũra ũthamaki wa igũrũ Mameririo nĩ matika na siria guo Arĩa matetire makuire ngiri 14 Ũigane ndicaini igũrũ rĩa ngoma maeni nĩ batũmie rĩananĩtio na mako Kĩindairĩ nai Ũraigua mũndũ gũkena Steve nĩ ũkuga to kũina nyĩmbo igĩrĩ waigua ũkĩre na haha thutha nĩmaigania rwĩmbo asa nĩmaigania rwĩmbo asa nĩmaigania rwĩmbo Twacoka gĩthomo rĩu Twacoka gĩthomo-inĩ Mũgendi Silas Itigakuga babanĩre tondũ nĩnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Nĩndacokia ngamba mbere yaku Ngiuga nĩ wega kũhara ũguo na niĩ ndũre Nĩndacokia ngamba ngoro ĩkenete na niĩ ndũre Nĩndacokia ngamba ngoro ĩkenete Karibu sana Steve Boaz Iwaheire marũa mabata na kũnyoneria njĩra igũrũ Ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega
Ahora igual mutungateri Mugeni Silas Ng'ang'atito Billy Maish Kolinaria Steve Utoka wako ni wajiride Unaokeje adona mathina Mulere muthekita baba Tadonegwa Wamirane wena kereke kwareria Tadonegwa Wamirane wena kereke kwareria Nenda kunyita mundu ugeni haha etagwo Steve Moss atuinithia nyimbo igiri tu aposto akorwo akiingira haha uguo kaba turicoka tucokererie na hau thutha na nigetha maundu mathie wega mutungatiri Ndanugo ni ndirakuona na ndirio haha tukiinira mwathani nigetha maundu mathie wega. Karibu sana Steve. Utoka wako ni watirire Jesu
Yesu tumukumia tumuwaze. Patia Yesu kigosho. Lirikana tene waruta mwigo kona reakina niwa moga nikirike. Lirikana tene waruta mwigo kona reakina niwa moga nikirike. Aroine o Jesu tumukumia tumuwaze. Aroine o Jesu tumukumia tumuwaze. Tuende patia Yesu kigosho. Kiama Aroka orike kiama Kiama gekorwo muoyo keune kiama Kiama gekoroga twende keune kaiwa koroga orike kiama keune kiama keune kiama koroga orike kiama Emmanuel mwikiwa maya Emmanuel mwikiwa maya Jaya kuni kekuidharia Agwoko gwaku kudidikagira Natideru imueani Nina wakwa nitakia Arekane utiragira Keragira kukadidikagira Agwoko gwaku kudidikagira Twende Ruka Watoge
kabisa. Haya, tunapokaribisha Apostle. Cheza kabisa, cheza kabisa. Ni goko ne kwa Ngai witũ. Ucio ni Apostle aingĩra rĩu. Apostle Teresia wa Irimu Njenga ako ndani ya nyumba, ametuletea neno. Oka ni biũ mutigire Apostle ni ahingũka biũ akĩaria ha ndagĩka igĩrĩ njega. Apostle ahingũke. Cheza kabisa para mingi kabisa, mingi kabisa. Ni ma niketapi. Haya atia ogo niguo Daudi ainire atia Hosea kumbe no inaga niko egoregaga atia etagwo Kĩgoco Mande. Apostle ni ũremire kũhingũka, twagweteria roho wa kũhingũka. Mũthakĩre kanyamũ kehokaga magambaga ũguo wone ahingũka o rĩmwe athiũrũrũka ũtige rĩu. Tũthiĩ twende boya kanyamũ kangĩtũma Apostle athiũrũrũke ũguo. Haya o nĩ ũguo tũthiĩ nĩ ũguo atia haleluya. Andũ makenete reke kwĩrĩ Agirahamu wa Mugithi, Grace Moss, Brown wa Soweto, Kennedy Jeni, Annie Precious, Timothy Njenga Njogu, Lucy Kubai, Agnes Maina, Jeremy wa Kuria, Penis John. Ũmũthĩ nĩ Kĩgoco Mande na tũrenda kũreherwo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Apostle Teresia wa Irimu Njenga. 1 2 3